na nigetha tugitwarane hamwe nawe tukiinikiriria tabarira ya muthenya wa umuthi no ngoiminikiriria hamwe na njamba egwitwo David Wambugu na ritwa riu rikakihanana koguo ni ngarana. Karibu sana. Ngeithia mwiroreri witu. Mwiroreri wa Muthingi TV. Yes. Ndakwithia rucini rwa umuthi. Mwarito makwa ngitagwo toguo mwaigwa David Wambugu na tutwarathania gathabari gaka. Kinya haria nene wako gukinjira niguo ndu cio ngacokia ngatho. Asante sana. Nitwakena tondu hindi ria waikarira giti kiu ri nitwamenya no nginya tuthome maundu mangi maingi mega megie uria tungihuthira taranda iria Ngai atuhete kothi cia moko na nigetha mundu gukihota gukiyukiriria ni ukoretwo gikatia na umite mwe twambie na umite ko itu ni kuria Nyandarua undu witagwo Nyahururu atura getagwo Boyman. Aya Boyman, nejigwa Boyman. Boyman. Kuniko gicagi gwitu niko njiarirwo na ngathomera. Gacoka gagioka kwiyethera uboco kumwena wa Nairobi. Okay. Na Nairobi gutitwarite uru. Nironeka. Niko ndwarite o wega. No ni kuingira kuna kia hinya. Yes. Era kwa fire by force. Niguo kujituma. Nigwituma. Yes. Na Nyahururu umire ugioka Nairobi niki kigetumire ume Nyahururu na kuona kwega. Ndio kwanza hau agweta. Akorwo na Thompson Force. Kitu kia mbere Nyahururu niko ina heho nyingi muno. Na ni ngikora ne ndaiguaga ina ne ndindikire muno. Ngiado ko ne mairite muno ne ndo wa gucinwo ne ba. Na ekegwereka mutureka guthie maguru cukuru na ndacoka ndona cousin ciakwa ingi makoragwo ko Nairobi. Ndonaga nio moka gicagi nio maheo first priority. Riu akiona Nairobi tari indo riko heano iheanagwo bũrũri wa kĩranĩro kana tari ko kanani uguo kila mundu agithoma ari athomaga ona ari twathomaga nao maugaga hi ni ngikarikia ona secondary ngathithiete Nairobi na ni matanya mundu akorwo na mogoro-ini yes na ngacokeria Ngai wa matu-ini ngatho toni atumire kiroto giakwa gikinyanire niguo na nikio riu ndi guku Nairobi. Asante sana. Ni ukiraga tene ni njikarangite guku kaza ndi muthiururukango na ndiambiriirie uria ndireka umuthi mundu tukaga tuweru tuingi muno yakinya haria Ngai agwitire ukirute wira kana haria uraigwa kiroto giaku ni kirakinyanira nima uguo ndina kindu ta miaka 10 komine meige wega itumine meige ni ithurano ta igiri ndungiuriria njira Nairobi yes andoka ndokire directly faroli ko tiguo riu gitwikite sharpened ku ni thomithitio muno yes na ngagera mikuru na mikuruko na gacemania na andu a mithemba yothe na gwiciria mundu akoragwo agiprepare nito riria wakorwo ringi ta uguo ndauta biacara ri ona angĩkorwo nĩ mũndũ ta conman nĩ ngamũmenya raithi akorwo nĩ ta mũndũ ũrahene nĩ ngamũmenya ũmathomagĩra kũraihu nĩ mathomagĩra mũndũ akĩria ũkĩria ciugo igĩrĩ rĩ nĩmenyaga wewe kana wĩ Mũfilisti kana wĩ Mũyunani rĩu koguo Rifarodi nĩ gũthomithĩtie yes na gaikena nĩ ũhoro ũcio tondũ rĩu maũndũ marĩa thomithĩirio kũu gatagatĩ-inĩ nĩmo matũme nginya hau na kwĩyũmia tondu bado Nairobi nĩ irima na nĩmeretie ingĩ nĩma na wakiona atiriri purpose yaku nĩ kĩ gĩa kũrehire na harĩa ũrathire nĩ kĩ wĩriragĩria rĩu koguo macio nĩmo matũmaga mũndũ arũmĩrĩre rĩni rĩrĩa arathiĩ no kinya harĩa ũrakinya nĩguo ona Ngai ndaigua nĩ ũmwĩhokete wĩguo mũndũ rauga Mũfilisti na Mũyunani ndoranĩtwo na maandĩko ndĩ yakũrũ ona ndoka ndambirie kwendia music ndendagia music na ndio ndokire hĩndĩ tũcindi tũrambia nĩ njũragĩtie ngaconerwo nĩ ini kũndũ kũu na hĩndĩ ĩyo ndakĩandĩkĩtwo nĩ andũ anyi kadhaa itauti ndangĩgĩtanja mĩtambo-inĩ na ngĩkĩũmia oro kũu na ngĩanjia kũrũria ngĩanjia gũtwara indo cietagwo kakara ngĩanjia kũrũria tũgĩthiũrũrũka ũguo na ngari tukiendagia guo gicoka riu tugikigega tukahuria road
yaje guciendia nyimbo riu ni cia murendia nyende cia nyingi we tiwe ti ciaku we tiwe ti ciakwa ni ndandikitwo no kwendia ndendagiria ini na ni cia ini othe gwiciria ini aria ciothe mari hau kabere othe gutiri ni anini kiriga kana ni anini magirigwo ni ni okay amuthungutho kana both muno both muno mwena wa gospel wa gospel na tuli hau tondu kuria social media no ndirona ukiriona miaki ikuoya kanite ri umuini wa gospel ni afati kuina kirafu ekaturirie haha riu tucoke tuthio karugano-ini ni ndirakena andu magikiuria ciuria ni yakwa ri ndi murugamo wakwa ri yes tutiagi ni ndakwa dingi encourage mundu athie kirafu tondu na aria mainirwo ku ati ni kumahunjiria ri gutire kindu maigua iyo ni ku entertain afilisti amu ni mwe watene hawainite atiriri ati ici nyama cia nora na ndikuria kana guthira afilisti ngano nona urathie ati cingira uraria uraheo yani urathi kuinira andu aria matetikitie uria witikitie niguo makurihire nyumba nona kutangitura stinga icio winaga ni ukuhe mbia kinya cia nyumba to mwaka uthi wine kirafu niguo ni njugaga na ni to mwaka nyina mirire mundu ndimo entertain uguo nyona kinya mundu akiroka twinire birthday party o entertain andu handu kigoco kiguko kigoca Ngai wa matu-ini kana uria wagikirie kiheo kiu ukimugocera haria hagirire tondu na Biblia thini wa ibuku ria Thaburi ni ugaga atiriri tiagai guthie maruga maria matagirire nona niguo ndaigua ndituoya nani ma nona macio ni maruga maria matagirire na murefi ri ni kumu entertain tondu ruo no mainire ya inagwo kuu ri ukoragwo ria ona ngo ni gospel era ino ri ti uria kwagirire koguo tutiagirwo kuruta uini wa rugocero wa Ngai tukadutwara maruga-ini maria matagirire yes ona uria urainirwo kweri uria urainirwo rwimbo ruri ari kuu kweri nona ndagi ono ngigeria gwita ati gwepo wa Ngai uharuruke hau ndungiharuruka nugo ni guthi guthira afilisti ngano ni kana ni niguo makurire nyumba Ngai uria wagwitire no provide ndungi na ona no uthie ni tari wona ko ndimo ini hakwa murugamo wakwa ukoragwo atiriri ona ko ndimo hunjia to mwaka njuke nyine ndihwo nona ucio ni utungata yes nona mundu aigwa ni ko ni blessing nona ni Ngai arathime wira wa moko makwa ngi wow nona na nikio njugaga atiriri njiguage discourage ona ngone aini to kuina tu no agirwo ko no ndungi ureka biashara nona nayo biashara eno ri ega support kioneki giaku nona tondu it looks so bad ati Ngai uri kugathagiriria haria we thambite gukurathima niguo ni tondu go ino ni ndigio Ngai ndathimite no mena mwaka kiria kinya tuone we murathime ugitwira uguo ni tari mundu augaga atiri uratwira ati Mungu atatukubariki na prado na we nduri onaki wena mwogoteni Ngai ucio urari horo wake agirwo gukorwo we example nona we example ona ngoro niki ugakorwo we muhano wa kiuraria kana kuhiriirie ni kana kuhiriirie nona to ni ndigiti nona ona okay he mujo mwe ndaiguria kiana testimony akiuga atiriri we ahunjagia cia maikaringika riu ri akira Ngai atiriri riu ndi ati ndiraringa ciama ici na ndirahota kuriha nyumba ndio magikiaria karugano maria karugano akimwirira thie the nyumba no ndari ona ciringi ona na agithia githe nyumba imwe guku gwita o gukora Washington mukoretwo na akiona nyumba na agicoka kira Ngai ni nyonire nyumba ino ko imagine Ngai aringire kiama ndigutinda gitariria ria ukia mbeca cia mieri iyo agiciona koguo ithu ni tutakorwo tutitranslate Ngai igana kwa igana neni tuonaga no tari urahoya ringi ona wahoya ya kurathime na wira no weri onora thini waku he githuri kiria urahoya Ngai na ndungithondekera Ngai thema njira kinya kuria gutari njira nima reke tucoke ni watumirire ndi weka wega niguo ndirakena muno no ndakenio ni riri guthira Filisti ngano ku ni guthira nko entertain andu entertain sina hau makurihire nyumba tondu by the end of the day no ndwethete ku kuina buri athiete ni gwarihwo nima nona kona nditungira understand ko arathia ine ku ahunjie
acoke here niguo ategwika ati no urathi ku niguo ni kindi kiria mwene kirabu kiu egukuriha koguo urathi wira we ni guthi go feira citi ngano na ritwa ria Ngai kwenda ku post kau no reke twa mitambo-ini ni go post niguga gothira afristi ni ta ku entertain aria matareka maundu maria mega ni uikare hau yo ni ni wega thank you muno mundu gwetwo David Wambugu ni tondu ni wanjira ni wahitukire rugano ru your first job hustle yari kwendia nyimbo na hindi ria nyimbo cio ruragio ingi na kamero riu tukite guka yo na Nairobi uma kwendia nyimbo gioka kana riu ni ho ingithia wira uria rutaga dauma kwe asa oi dauma kwendia ekeria music ri yes harenda ya music ri gatukaga ituka kihurwo ni kanjo ruo twariganitie ri nionaga ni ndirutanagiria muno akinyandikaga tukaine gake ga kwendia thimu kikianjia kwendia gituika nini mwendi uria munene muno na twarihagwo na commission ona twarihagwo na commission ukarihwo 15% na ni ndonaga ni ndainukagia tubesa twakwa twa 20,000 kanyamu ona tondu ni ndendagia muno undu I think nije mwena wa biashara ri ndina maguta macio wa customer na convince customer ona tariu igwa tariu mundu ta evangelist kana muhunjia no muhuri biashara wega tondu guthi kwira mundu ni akona muoyo wa tene na tene ri na Ngai uyu nduramuona ri na agetikira na agakurumirira ri ndona ni anointing ya kanua ni Ngai akora ekirite anointing ani ukahota gu convince mundu ucio na aguthikiriria koguo na mundu muhunjia no atuke mu biashara na nikiona ni makinya handu makajia kwendia kinya maguta na akwira maguta maya ni meguteithia to no mu biashara ena biashara thini wake tondu wa rurimi ruria uga convince mundu akahonoka ri na ndoi kuhonoka guku ni kwarathie ri uguo no guo rurimi rwa mu biashara uitekia kindu giki wagura ni taru nie uria ndendagia na twethe gwithimu cietagwo cia China niguo na gwithimu cia original no customer ngiokire ringi arakinya ngirita 10 ri na enda Samsung ya ngiri 20 ri ndigerekia coke na mbia icio ndamuconvincaga githimo giki kinene ngamwira ni kiega muno ki na ni iri ciothe customer ngiokire nduka-ini kiria ndirenda agure nikio agura atikiria gukiti agurite ni ndahota gucenjia kinya mundu minds no na ni kiria ndirenda haria ni profit no na tondu ga commission gakora heo ga ciringi 150 hari ngiri ciringi 150 akora ni wa kedia etiga profit ya ngiri 5 no ino nene kuri ya ngiri 2 githii wendo kumu convince no atigwo na profit njega koguo rurimi rwa biashara ni kiheo padu otoda nake uigua muini ni ina andu manjia kurira uguo koguo kiu ni kiheo njui githini wakwa kia biashara tura nakio ni kwandikwo ndakiandikitwo na mwene ni twagitwanirio karugendo kinya hara ndakionire riu ni ihinda ria kuma otoria Jakubu augire riu ri aumire kwa Rabani akiwa riu ni ndare akinya ria guthongerera na ni makigwa uru mundu urakurutagira wega muno kuga riu ni ndathie ri yes yakona na karugano naho no ni ukiendaga wisdom ugakia mundu kamutrainira to kuma niguo nima ukamutrainira akacoka ithenya-ini niguo muturia gitio na afu umenyo cio ni muciari waku wa wira koguo na thini wake na kirumi na kirathimo nima yes koguo andu magitigana naho hau ni hendaga uge munene muno yes haya riu tuma thimu-ini riu wambire ni tuma thimu-ini ri ni ndathire ndonire atiri ngithi gikomba ngiona andu makirehe waru mbembe ona yona hi akona nire tondu pesa tutu ni ndina tuo ri no komborera ori thie ku Tanzania ngikombora haro tukiambia kugira mbembe Tanzania cia mukohoro ta mukohoro tugicokaga ngoka ngaita gikomba no ruku ni ndaekorire kwija guciria no itari gukingira ona ngone otawira niguo market yo gwitikire kuri andu wakora ku kora dinguri aria maturiire ku ngaheago karugano ati utura mutaro tori turi guita guku tondu kuria nakuo ni kwari na
wici wari mukiru muno indo ciakwa coka igathira no ndarawa profit iria ndameka ri na ni rori ngima ya mbemberi ni ngiri ta igiri tondu citaragwo guo kuma 1 2 uguo kumbe maranyitaniria double riu wici wari wa iguru muno thoko na nä magaäti no na nä ndeyumitie muno na ndakirio no ndakihoya muno ndoko maka cartels tondu no akiona riu waingira itura ringi riu cartels kwina ma kingpin no toria andu merirwo magathigane Kanani makiuga kuu twakora tweyona twana ndahi yes no nda ndayonire uguo we nie no mwaka ngoro ndi fighter ona ni nda fightire nao biũ no ndarora uguo ri ngiona we tondu urokira urokira wauma tomaugo around thaa 10 cia muthenya ugathii ukarara bara kiroko ukaroka kugura twaguraga na portion migunda ugeka ati ningi hwainyu kaigirira ni ndanogaga muno wacoka ndi gukorura thondeka profit ya ngirigiri ngirigiri ngiona kabona kuria ndendagia gwa thimu no ningi ni ndatuite matua mega na marumu ndauma kuririra ni gukuririra ota ndaugite ni itura ria Nyandarua ndigacoka ndicoka kugeithania tondu mundu ni ndariri wauma handu ri ugatiga watharuria kinya kanyumba karia waikaraga niguo kamenya atiri otore njigwa muhiki aheagwo kinya gitanda ri iyo koragwo iranguji ya kwira guko ni wauma nduri kinya gitanda riu nani ni ndekite ati ndekirite mukuru munene muno Muthoni waiguaga gitongana na Saro ati gatagati gaitu hena mukuru munene utangiringika riu nani thiini wa hakiri ciakwa he mukuru wariho ngauga riu nie gwa thimu ona kungiura micumari ndigacoka na ndigucoka Nyandarua eke nguire guku gatakati-ini ango ni ngukua tuguthie otorese andu aria mai na mango atiri ni ngutara mandiko tondu mongiui na ndi undu ungi ango ni tuguthie twakua tukue nona twakua tukue ango ni tukonoka tukonoke na ni ndari na faith nene muno thiini wa ngoro yakwa riu ri tawite ndigucoka gwakiria nyahuru nduracoka na thimu-ini nduracoka na ndiracoka thimu-ini we riu ri ngiona stoko kinya akiria ugiukaruga thina karia ukabataraga mbia mbeca iria stoko igiamba guthirathira ngicenjia riu karori nginya ukara karori kanini ngiwira atiriri na handu ngiona atiriri na handu athiage tu ngoka na ngathii tungagira mbemberi ni ndiona nako guku TZ ri ni marabatara waru ona ngithii ngioka na waru no kuria ndathire kwenjera waru Narok kwina makinjikira waru ndemange gwicoka gukiura inoi twaria hetagwo tarakia waru wabuthire ngunia ta 5 hari kuma 150 ndainukira mucii na kindu 33 wira ni wathira niguoma nona ngeteire ndihe rent na tumaundu twakwa riu personal we ngiona riu guku ni kwanyitana na ndiri undu ungi njeki ngika ngikiriha rent yaku ya guikara waru cio ndagiria ku waru ri ndauma nacio guku nicio ciathukiria wira ndatwara Tanzania niguo njuke na mbembe ciathi ciahia ciothe wanagirira rori-ini kana ni kumekira handu haria no broker cia kuria iguraga igatwara kundu Dar es Salaam nduka menderia haria muhaka-ini na magatwara Dar es Salaam riu ni ndagicokire ngiona mbia ni ciathira ngikara wiki nyumba kirigo riu ni atia ni gwatumana gwikinya riu handu ngiona riu haha kinya gia kuria ndona ni thina ngiuga riu ngitwa ni murata wakwa witagwo John
kija tuthie tukageithia murata wakwa twathie ri harendagia ngikora akendia ite ndakora akendia ite ri ngikara hau kija kuga ati ni nyuiri to no guthera mutuke mundu na customer kendia ukoya biacara iguru no ni ndari na kanyamu getagwo page ndahingurite tono tene ndi guku gwa thimu ri ni ndendagia twendagia thaa no ni ndendagia na page ya Facebook akija mutiste ici page ni woni ndamenyaga horo wa page no dia ndabete gutiganira nayo ona gutigana nayo ona wi kuria mbebe-ini utuku na muthenya ndungihota nduhota riu na internet ihora tufisha ngipost na ngikiri hore kiri hagwo ndadai na ngirigiri ngiciikira hega kandi-ini ciikiragwo ngiciikira ciothe ko risk ukiboost na no mwako ukoro wi risk taker ngiboost ngwira na ma icio ngirigiri ni ciaheire kindu kuma ngiri 30 customer ya ndonire na ndio na turenderia oro kindu goro biu uria ndia riu tukongerera ngikara hau no ngwire namba within mieri iyo itandatu onake wandehete hori ndoi gicoka riu nani riu ngimwita kuma kugikomba tondu akoragwo aruta wira gikomba ari ruya kimwe nduke nguni uria kuboostagwo ngimuboostera ngioya thimu yake nie mwenyewe ngimuthondekera page na ngimuboostera muthenya nake ndamuboostire Saturday iyo ni athukumire kindu ngiri 69. What do you mean? Itirie ndirie nanie ngwire thutha wa mieri iyo uria ndendeti ni ndahotete kugura ngari njeru chwa wow chwa njeru itari thire ki na ndageithia Mombatha mundu rari anyitwo ni depression na ndanyitwo ni depression nona riu ni ukarugano ga wira ndutaga muthenya wa muthi kabiririe wow haya ni thaa 3:27 twina David Wambugu thiini wa mitambo thengio muno ni gutuhe rugano rwega rwaku rwa kuria wambiriirie na haria ukinyite na ni njui ni tuomiririo ngoro-ini andu ingi ni makuaga ngoro na riu tukinyite hau riu ni atia wikaga riu ni nyendagia furniture yes I think gucokoro hau uguo uria gwathire riu riria ndendirie ri angi ndakorete hau ni mahingurire tutuka nake agitiga wira wa furniture agithama uyu mwendagiria nani hau bado ngiona riu ni kwariba iragurire riu kinyaga kari na ngigura tumugunda tweru kogo ndire mbia kogo ndingihota kuiga wira ngianjia riu aria ndakorete nao ri me mbere yakwa ni maigire maigire wira ngiuga riu ngwanjiriria gukibrokerwo hau yajia kubroka riu we uria mbia iria broker cia wholesale no toria kindu gura kwa wholesale wagura kwa wholesale ri ukendia retail riko gutukianjia ringi ukaheo gitina ta ngiri 55 kendia 65 nona hawe na ngiri 10 njega nona kengikwire wa igwaga atiriri na ugiciara muthamaki utoyo horo wa Jakubu toria Jakubu athie kuria Misiri no ni gwacokia guciara muthamaki ungi kogwa kenja gutesa ki ciana cia Isiraeli to matio history ya Jakubu riu nao mokire ri matio history ya uria tukoretwo tugisupport kiria undu ucio wa muhete wira watuhete wira riu mathara magikenja kuingira Allah riu rimwe kinya ndina customer ndi wira-ini riu nyendetie na customer we ni ndage push ni customer kwa ndirenda mundu tariu nawe ugathi uketha tariu na no wethe ringi customer ujire ina customer ndiroka nake woka nona na customer ri ndugitindo kimwe ari ndukati yaku uguo niguo guthiaga ona ya mendagia sale ndugitindo ukionia customer ni tondu wokaga niguo customer agie na confidence niona ni maukaga ndo sale ona makando makindu na makani mano dukani yakwa niguo nona no ni wareka uguo niki niguo client agie na confidence ya mundu ucio ramwenderia na ithuĩ tukoragwo na agreement ati ndungitengũrania mundu ucio nona
nake nĩ mũndũ genuine acia ngĩendia mbia nĩ ekũrehe nona na customer ndegũ complain tondũ kĩndũ kĩu nĩ ngũthondeka magekĩraga profit kao kanini onani no mendagia bei ĩrĩa nani nyendagia ona no rĩu rĩngĩ mahe rĩ ngamatinatiniria no bei ĩmwe nĩ ĩmwe kũrĩa kinya online bei nĩ ĩmwe na rĩu moka rĩ makĩrehe matharau mwanake acio rĩ ndina customer tawe ndũkĩte na ngweganĩire kuja nduka yangu iko mahali fulani na customer ũcio ayaga order indo nyingĩ mũno tũnyanjĩte nenda marĩrĩ 10 na rĩmwe nĩona nĩ ngiri 30 nyendaga seti cia thĩ na igũrũ nyendaga dining nona kuguo ĩro ciothe kũfanishĩrwo na mwarĩria twaritie nake ndao ndikĩna experience ya ite na kama convince na agetĩkĩra in actual fact aumĩte Kilimani na agetĩkĩra twakĩaria nake no kinya ndĩgatagatĩ-inĩ ngĩaria na customer ndacautĩirwo mũcautĩrĩte ndaigue inya mũthauti ono ndĩmĩigua ati nisema hapa kwa gustaki broker toka nona nake wa customer wako thigino no nĩ customer ndĩhire online ndaiguire ruo rwarĩ rũnene mũno wamenya kwanja mbeca iria ũrathiĩ kũruci ndamenya mbeca iria ndathiĩ kũruci na nĩguo maisha makoretwo ũtarĩ na customer hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ta mwaka ũmwe mũhetũku nĩ last year nĩ last year ũndũ ũcio yahanĩka last year last year na customer nĩ agĩkĩmuoire customer nĩ ndendire kũigua story ciakwa kwanza customer igĩte broker rĩ nĩakĩendaga kwaria nawe rĩngĩ ndũrakĩmũ broker we rĩu rĩ nduka yarĩ haha ũguo no haha na car wash ndaitĩire maithori hau car wash no mũndũ ũrĩa maithori wa mũndũ magĩitĩka mũndũ ũcio nĩ mũhutie na nĩ ndagĩthire ngĩkĩmenya atĩ nĩwe mũndũ harĩ hinya wake harĩa umaga kĩmenya rĩu hinya wakwa harĩa niĩ thiaga kuoya hinya wakwa ndimenyaga ona ndiĩga mũtungatĩri gatagatĩ-inĩ ka congregation kuona onire ndĩithi nĩ ahoire mũno na agĩcoka akĩnĩ professor na niĩ rĩu ngĩkĩambia gathabarĩ nĩ ndarũgire gatuka karĩ mwena ũrĩa no ũcio ndakorwo na tũti tũingĩ no nĩ ndatuire itua ngĩanjia rĩu kũhoya Ngai ahe wĩra wakwa no ngwĩre na Ngai nĩ wa ciama ndathire ngĩkora mwene na ndiarĩ na mbia cia kwambia tondũ wĩra ũcio nĩ ũkwenda ta mirioni kwambia no niĩ gatagatĩ gakwa na poverty nĩgũcendaga na kĩndũ ngiri 200 iria nyingĩ nĩ irio tigĩtie no Ngai nĩ anjaragĩria atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakũhe wĩra thiĩ mũno naiguaga na Ngai nĩ aragia na meciria ona ndanjia kũgarũrũka ngaigua thiĩ na nĩkĩo sometimes no wĩregeria handũ season yaku ya gũthira handũ na season yaku ĩngĩthira gũkũ ũkũrumwo kinya nĩ junior yaku nĩguo wehere Ngai akũruta hau na mbara agĩkorwo ena bata nawe akũruta na mbara ũtarĩ wona koguo nĩ wega kũmenyaga time na season yaku yakinya na no wega gũkorwo wĩ patient nona na ũmenye njugaga na ngera andũ ũmenye ndĩkĩtwa arĩho mũcara ũkorwo wĩ bribe ya gũtũma wĩikare hau nĩ ta kĩndũ hakagwo nona tondũ ũmenye ona kambuni ona yo yakwa ĩngĩkũra ĩkũre ĩgĩtuĩke nĩ raini ya gũtũ na nĩ ngwandĩkĩte hau gũtirĩ hĩndĩ ĩgatuĩka yaku no nona kĩoneki gĩakwa no kĩrathiĩ na mbere kĩoneki gĩaku no kĩrathiĩ na mbere na nĩguo mwendaga wĩ ana authority handũ rĩ wendaga kũrĩci san nao magathi mageke arĩa ũkaremerwo rĩ nao continue no andũ aingĩ tũkorwo nao mahinda maya kana mboci ingĩ nĩ andũ matendaga kũrera ona nĩ ũraumĩria kana wĩ sharp kana nĩ ũraumĩria kamũtwe magakũringa no mũciari mwega to mũciari to ũrĩa ũgũciarĩte mũciari mwega ona ũrĩa ũraruta wĩra andawe agĩrwo gũkũrera nĩguo rũciũ akaigua nawe na kambuni yaku nĩguo you get na nĩkĩonaga kũra njeki mũno thutha-inĩ
no na rĩngĩ ũcio nĩ wakahumbĩra njaga yaku. Very true. Ona tondũ na ciana iria ndanaigua ci-injectĩtwo rĩ to ndanona nyamũ cierĩ ciana cia kũikwo nacio rĩ acio nĩo matuĩkaga itonga cia itũũra na mũciĩ ũrĩa makaũhumba thoni. Ona tondũ niĩ ndigĩtarĩ ũrĩa wanyandĩkĩte gĩtũma gwakwa kũnunge gĩtũngũrũ rĩ ona ũmũthĩ ingĩkore thĩ thaa ici tũraria nawe nĩ ngũthiĩ ndĩmũnengere ndĩmwĩre hĩ nĩ watũmire gwakwa tondũ nĩ wanderire wega na ndwanjiguĩrĩire ũrĩa akũheire wĩra wa mbere ũgĩpost. Ona na ndĩmũhete gĩtĩo igana kwa igana. Nona na nĩ nyonaga kamũtindo kau kinya bara aya mabundithia makanga gũtuĩka materebarĩ makona itĩo mũno nao. Nĩo mamanyitĩrĩire na andũ nĩ mekwenda merute kaũndũ kau mũno mũno tondũ ona hunjia ingĩ rĩ angĩona mũndũ nĩ aratuĩka na mwaki rĩ ndenda akinya ku expose kĩhunjio kĩrĩa auga nĩ egũtunyakanĩra. Nona ndenda ku expose andũ akene akũrere auge ũũ nĩ my son. Tũnyonaga hunjia me proud kwĩra kuga ũũ nĩ mwana wakwa kĩroho na ũyũ mwana wakwa kĩroho ndũngĩtĩkĩra baba wanyu athiĩ njaga wĩ hau. Rĩu mũtumia ũrĩa wagũciarire kana baba wanyu ndũngĩtĩkĩra mathĩnĩkire gĩcagi ũthiaga kũmarora nĩkĩ nĩ tondũ nĩ makũrerire. Koguo noguo nao mawĩra-inĩ mũndũ ũrĩa wakũrerire wĩra-inĩ mũndũ ũcio ũkanona nĩwagĩrĩirwo kũmũririkana no nake mũciari ũrĩa rĩ nĩ kũrĩa ndĩpendi atĩrĩrĩ akũreririe atĩa. Nona nĩ mahau mũno na agũcuĩrĩirie atĩa. Rĩu hau nĩho nyuma karũgano-inĩ gakwa nĩ ndagĩthire ngĩng'ang'ana mũno ngĩthiĩ ngĩhoera ngĩka atĩ no ngĩmenya ihinda nĩ rĩakinya. Ndakorire biacara ya mũndũ ĩgĩthiĩ na mbere ta rĩu ĩno ĩgĩthiĩ ndĩrathiĩ na mbere ngore mwene ndĩmwĩre ndĩrenda nyũmba ĩyo nĩ ndĩrathiĩ iyo ya mũndũ ũrathiĩ na mbere ta rĩu car wash arĩ car wash na ihũragwo ngari na rĩu ũrenda wambie wĩra wa furniture na nĩ ũrona biũ nĩ ĩrathambio ngari. Ndakorire mwene ndakorire mwene no andũ tũgũkora mwene he mawĩra maingĩ wambaga kũruta na hau behind gũkora mwene. Nona tondũ rĩrĩ njiguaga arĩa magĩthiaga kwĩnamĩra mĩhianano rĩ mũndũ agĩkĩamba gũka gwĩtia ta mbia rĩ matigĩrĩre magongona maya mũndũ athiaga kũruta kũu oka nawe akwĩra rĩ ndũgũcokia ĩke. Koguo na ithuĩ andũ a kĩroho rĩ mũndũ kwĩ maũndũ maingĩ wambaga kũruta ona ũtanambia ona mũthingi wa biacara nona nĩguo ũgetĩkĩrĩka. Nona rĩu nani ndagĩthire ngĩkĩmwĩra ndĩrenda kawa cino onake akĩrona ndĩmo kĩu ekaikara mũno ndegwagia maraini ngwenda tondũ nĩyo rĩu yarĩ harĩa wĩriragĩria na ariganĩtie rĩu yakwa rĩu hau nĩyo endaga kwambĩrĩra nĩguo ũcio wanyingataga yake ĩkorwo ĩ hau. No nona yatigĩtwo ĩbakanti haha na yakĩtwo thĩ na igũrũ na ĩgĩkĩrwo CCTV ngari cianaga raini hau. Ngĩmwĩra nĩyo ndĩrenda ĩno ndingĩneana no rĩu rĩ ndĩna kĩwanja kĩ harĩa mũico ũyũ akorwo nĩ ũgũkĩenda kĩu no ngũnenge no ngũnengere ningĩ mũraihi ngora yakwa ĩ handũ harĩkũ haha nja rĩu biacara na nĩ biacara yakwa nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ no mwaka ũkorwo ũrandĩkwo enough na ũkorwo na faith ĩrĩa ĩthengagia kĩrĩa wĩtĩkio waku ndũkiuma mwaki biacara ĩrathiĩ na mbere biacara ndũgamu ĩrathiĩ na mbere. Ngĩka atĩ ngĩkĩmera nĩguo ndĩrenda na niĩ akĩnjĩra ya no ndingĩciria nĩ ngũkwĩra mũthenya ũtukũ ũcio ndakomire ona tondũ mũthamaki agire toro akĩririkana Moridekaĩ akĩruta ibuku rĩa kĩririkano nake ũcio ndakomire kĩroko kĩathumbũrwo nĩ ũhoro waku kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ndonire thimũ toka tũcemanie ndĩciririe ũhoro karĩa gĩũka tũgĩcemania na andũ etagwo Koinange Street kĩnjarĩ ũkenda kũingĩra rĩ ngĩkĩmwĩra mweri 15 kĩnja ũkwenda kũrĩha atĩa rent ngĩmwĩra ngũrĩha cash na kaingĩ ndĩrona cio itingĩkinya rent no ndamwĩra mũthenya ngũmũrĩha nona no ũrũme ngĩmwĩra I will pay you cash ngũkũrĩha cash magĩkĩmwĩra mweri ũcio tũgũcemania hau ngũnengere cash yaku ndirĩ mbia cia kũiga kinya gĩtĩ ndirĩ mbia cia gwĩka atĩa
riu ndagethire ngirema mwathani no ria ma ndetia ndetora na ndire kindu no ni ndina riu koguo twaconoka tuguconoka nawe ni twi nawe twaconoka tuguconoka ki nawe na kere mwihokeku nake ngwire yes on 2 days before date 15 mutumia wake akiwa atiri akihurira kuma US akijira atiriri ni ndirago nwendagia furniture na ndenda rucio ni wakuoyo ni mwanake wakwa uthi uthime nyumba kuria Karen uthime tuweke deposit tondu nyumba icio ni cia gukomborithia nona ngithima kegwire ciari mbia njega mbia kigwire cia ina account kuringana na uria kiria yagikoretwo hau kabere ngikati ngikiriha ngiona mbia ngimunengera cash ngimari ndirega mbia gwakwa ngiakathi na iguru no bado no ndirakimenyerera wira ucio wa mutumia uria koguo ndambirie na tuset tuigana na twaiti tu ndambirie nacio mundu ucio akiwa athekire akiwa yo ndio tutika compete nake akaite cia githurai no gwire na ma wene we yakiri ndikuyakira rukani ndethire riu mafundi magagwakira niana ndio mushimari uri magwo ndethire mafundi ngimeta ngiabala mafundi ta matatu nindabangite kinya mbia cia ngimo tugithondeka ngigura tu material tugithondeka ndo ine ndakihoro aiti utundu ingiarigiro kinya kuria material ciumaga ngithondeka icio ndathondekire ciagurirwo ciothe riu thabarĩ gakiambia hau ngenjia kurehe guthondeka iti ngiongerera mafundi nona na ngenja gutini kinya nge mafundi ngithondeka kinya iko ina iguru na thi riu ngenja kuongerera ningi mwena wa itanda na niyo itagwo turi niyo itagwo turi furnitures tumionaga iria thaici ina rutia wira kindu 30 yes kumaha kumako boost mundu uthi yako ni depression ndukaneire tiga ni ngira mundu atige guikara hema-ini ya kwinyarara niguo tondu bibi rugaga atiriri na ni ngarathima wira wa moko mako nona kaundu gaka na tuge wanjia kwendia bairu ino mbogambagia ugite ni ukarathima wira wa moko mako riu ni ndakiambia ona tondu ni rike ngikwire riu mauga ati ni ndire na stock ndina mbia cia stock ndina mbia cia biashara ni njigua ukiaria matuhu na gutire mawira nona nyatara kwambia kurugama nduka-ini ya mundu na nduri kinya kindu hau giaku no gathukuma ukahota kugurira ngari hau icio ni undu hana atia tariu na mafundi maria maingi turutite wira moka matoyo na ngiona mari au aguthambia ngari makiuga tondu wira ni wathia ndugikia ati ndukeke ndikare handi rutarute no akini na wiki mundu cio korwo agiguthondekera giti utangikirora ungikiria nona ndiko gworia ka undu ni njuga no uri utari mwambi nema nona ona yothe ona ria tukigwa kambuni nene mutire wambirie na iko niguo wambagia karuka no wa makia wira ndio kumira mundu kago cio kamura ndirenda ino na nduri mbia ni nduri ona ciringi na 10 ni wetekio wi muingi muno to haha era baba ati ndagiconoka turaconoka nawe ni na ni ha wetekio ni njoi ndina wetekio muno kiria na ni ndio ikuhotwo ni taki urakihotwo ni kima ona kugwa ugwari a mbere ngidia gwire waru-ini ngigwa mbembe-ini ngigwa ki ukigwa ugathi ukigwaga no ria mwisho gwire nama ukugeria macio ria kana keumiretie mugeretie matatu ambia rwimbo thimu-ini waru angona ni yakuharaganirie biu na haraganira niho kumirira wow tau nyandikite ndoranga ngakora kinya kau he mutumia umwe
wa gutuma hau na ni mundu we ona mundu mukuru cina atumaga na miaka 55 na niwe fundi uria munene tha ici muno no agutumagira wega tondu umenye ko ya iritu agutuma ta njira mwekaga ati rumwe turi furniture yes turi furniture twendagia iti njoke hau na ni twendagia itanda yes ona no turi furniture njugi atiriri ni andikite andu muno to acio ni ha mushara ona ijeja utarira tha ici ri nguraga material mundu wa duka-ini ndekati ndaria ni wa muhonia ndamuhonia ngarehero na transport mundu wa transport ndarira hau eyo ni material theri yes ngagura indo twitagwo spring tondu thikũ ici iti cirathondekwo na nyamu ciitagwo spring wona ngagura spring mundu wa spring ni aria yes ngagura foam ngagura nyamu gitagwo gamu itagwo konta mundu wa konta ni aria mundu wa foam ni aria yes wona na mundu wa kule transportation ni aria wona ngagura tumishumari na nyamu tungi twitagwo tax topping mundu wa nayo no atwara kindu hadi we ni aria kanyamu umuthenya ucio wona ngama hau ngagura kindu gitagwo bao ona ndaici ndimutiragicio bao kana kunyihu bao ta gutina no nyihu muno tuti complain uri tukana rufao rwetagwo brugam brugam ni rufao ruria rwega muno rwa guthondeka iti ni rumu no umenye ingikurio na ikiuria ri ango ujirire wa kuria nyiriri rware mugithinja mburi ri niguo ngitigoke ri mwekira mahuti mariku mamifao yo ndo brugam kuguo menye brugam ndingiriyo ndingiriyo ni tutambi ndingiriyo kinya ni kiria ni mithwa tondu iko dawa ya insect kuguo utire kindu gikuhagiriria mufao mahuti mau na ntwakunekagirwo mai-ini ugeka ati nona kuguo umenye bacteria insect ciothe iria cidungaga uguo rufaru rutingidungwo ona niko tuhuthagira ndauma hau kugura mundu wa bao he mundu wa guthondeka frame ucio ni mundu kando ai guthondekera frame umune ya mbica ya kindu aguthondekera frame ya kindu kiu uria rendi ndauma hau ri he andu metagwo gufarica agutuma sorry gutumaga agituma togo utumago nugo ngo na akwe design itwo ri ithiti mundu atum yes no ugo udugitwo ri he mundu agukaguvarisha koguo giti ndogo ikoragwo atuma design ya giti the same person ayitu ni muno matumaga ona kuri arume matumaga na kuri anake nao neo maikaga kindu gitagwo guvarisha makiguragira makaba gukoti na kiria frame na makamekoti na material nda ecio form tisha form yani ni godoro ugaci form wega ikaibererio wega ikaheo shape akidura kiana na unake agacoka agoka agafarisha agafarisha itikigungirorera no ugene imported ndigukirora no ugene turi furniture kuria mwena wa social media yina mbere ani ndorage ugagifarisha wega ugacoka mishifingi hau thikũ ici tũragemia na ngorodi wakigemia wega na nino ina kalogo ka brown turi furniture ngorire shoka thutha na page igire no turi no ciakwa ciothe ciĩna namba no citia andũ aingĩ mũno ũkĩempawĩte ũguo kuma kionekine kiria kioneka tagiathira kiria kioneka tagiathira na twagikenera Ngai ni undu wa uhoro ucio yes tondũ search ni turi TURI ina karago ka blue na bani yakwa nukuona ona hau nitigirite kinyaga video igithondekwo nona kinya kia green rangi na nino ndiĩtĩrie kiria ngwenda kana mundu acaguraga ukaga tu na fabric mithemba take kuma igana ria 50
Kai marangi me maingĩ atia kana kinya texture kara ukaoro uga choose ukaga ndenda kareno ndenda texture no tono na rĩu black ino ri imithembe ngita 10 na ndĩrĩ haha no black koguo kuga ndenda texture no ndenda soft ndenda tari smooth kiki kagiri nĩ gataka we na indo njega kinya itanda the new model kanjira type itanda ndĩrona itanda ri itanda twitaga Chester ona itanda ni mithemba mingi itinisho ci mithemba mingi no itanda ni kuri citagwo Chester kuri ingi cithondeka na mahogany na kuri ingi citagwo cia bodi na kuri cia mira nona na ciothe no gucietha ni guciona hau wow 80 citagwo cia Chester citagwo cia L shape citagwo cia back permanent cia semi recliner citagwo back permanent citagwo kangaroo citagwo back with pillows citagwo high heels thaici citagwo diamond mithemba mingi no ngiuke na specification ga kwa ndenda gatanda tu agitanda no thondeke etagwo sofa bed no gitina no gitanda na kuri ugakagwa ni ndenda njikirwo high density ni kiria kiari kiumu itathira cushion no henya mucire ugo ndakwira he cireto spring uraikarira gikahondeka gikiraga uguo kiu katwarie twarikia wow ni wira muthaka turi furniture ndakimuona no kioneki giki giciaritwo ni ndona kitukire riri hari rwimbo interest rwa muthaka wari ndaririkana ate wona uguo hana ni ho ariumite tumeigwa-ini turararaka behind that glory yes ni akona ka history na behind every message there is a mess yari na hau wow nona na nikio njua ate mundu ni atwaragwo gathabari no he haria ngai aramutwara nona kindu kia ni kwa gukua ngoro nona kabogerie ta maita 50 ogiukiraga ai ni na tari utha ici njua wira ni wathira icio no ona ndomokaga as long as ni ndakira ndahuhia na ndimuona ndi handu harandura ai ucio ni tigutiro mwisho wako niguo na matuona mondona ni tu amarumu riu Nyahururu uthia gucera uria wediragiria ona ndikihugura na thutha njua kiria ni kwega ni manderire no ni jota njugaga otoria ciana ciaga Misiri ndikoima ndukauma no ni ugithia kumagetia okay ndothe ni magithamire kuu tutiri andu kuu tha ici no ni tukiri mugundo munene pio eka 40 no ni ndingicoka ona ndingiakona ndingiciria wenda Nairobi ni nyendaga na ndingicuthiriria magai nona ndege mwino wakina atiriri wino arabugire atiriri kaba ukona kirathimo gukira ukona igai nona ndugitemange ucio ugitemange kuria ndingi utemaga no ni igai ria baba na nikiro waigua ngeria horo wa igai igai ri kaba heo uratukire murathime gukira uheo igai niguo ona tondu wewe murathime ni kuota guthegea na wiyethe indo iria ciaku yes na ngi hau niho mariganagirwo maganyitagia kiria mona kiari kia maithe magatinda magitemanganira kamugunda kayo mahetwo nu kai baba wa ko utangihoya ngai wa matuini akwe kamugunda karia gegaku na warathimo wari oguo ri ukona mundu akiuga ni ureti ni ureti no ni ngoro-ini yakwa ni njugaga atiriri mutari na maciaro ri ni ndigitinda ni thuire kwa guciara maciaro tondu riri tugutinda tukiriwa kamunda ka baba tukahurana na ario a baba yes nona o haria mwene hinya na uhoti angutie kindu tangi kuima mukuro wario na gutiri kindu ngai atangikwe to mwaka uthio ukainherit thank you muno David Wambugu ciugo ciega njega muno cia gutumiriria rucini rwa muthe wa iya gukorwo wi hau ni ukuritwo ni hinya especially biacara-ini andu wigua matuire by the andu kuri matuire covid-ini na menya ni miaka igana mitu no tuire ha covid tana Kenya mbe gutu na miario no utanauga ni ndagurire ngari hindi ya covid miario yari ya covid tondu
no urathimo ta Isaka uhande na riwa no gethe na riwa mona ithi tutithia na program ya uri atiko thirikari irauga kana uri akorero economy ni njuru ni ndire wa program iyo to ni ni njui kirathimo ya kono anytime niguo thondekera yaku program ni ona irija kireirwo ni mahuru nyama idare guta nona na gitirume so ni gwenda gwatiriri uhoro cia nduma ikiraga season aka January kwira aka December ni njui wira ukoragwo every day very true every day tori andu marauga gutire na waya marenda gutungatirwo magwitungatirwo no exactly wow koguo ni wega gukoragwo ukamenya ati ni ndaroka guthi kwendia ni wajaka muno thank you asante sana warie ciugo njega muno wadirikania rucini ngiukira ni njari horo wigie kwinyarara agweragiria andu aria menyararaga ta Daudi torithia Daudi Jesia nyararire murio to kari kanini niguo kiu nikio kiugo thomirio muthi 1 Samuel wow 16:11 na ndagikena muno makiria kioneki giaku riu kihana atia na turi furniture tukirikiriria kioneki giakwa undu wa mbere nyendete ku empower na ku give back to the society wow koguo no nyende gukorwo ngihutia andu aingi otoria kwahoteka niguo tondu tawa utangiuiga kirima-ini ndungimurikira andu aingi guikara kuri na nduma yes nona niguo na to mwaka otindekiwa ni kwagire mawira nona ithe twakire athomu nona no tutikarire ati tuteire tukandikwo ni bengi tondu rigituika ningia memere kiothe turi othe rigituika andu a bengi othe na uria mundu passion ile mundu akoragwo nayo ya gwika undu ri ni njuga mundu au pasu ta guthikiriria niguo tari gwetha cia gitiki uikarire nigo pasu ti ati nae gutere obstacle kinya cia guka kundu ta guku na ndo agugiriria kioneki ya kugikinyanire magori athu nona but ndo gaidagirio kamweke nema nona tukaririkanaga uguo gaidagire gukuonekera kamweke na nini ndirahoya ati miaka ingi ta iri guka turi igakorwo na branch nyingi muno na igakorwo yandikite youth aingi muno wow makahota kwiyethera kindu tondu tariu nginya mbe njugi atiriri yes tukirikiriria tariu he andu a transport atuheaga wira na kwi andu makorwo mokite hau angiona maako mata mutaro taguo he mwanake ndarutire wako ma mutaro mundu ucio ri guka gutwarira customer giti kumuhambiria ringi off road arihagia 500 marihagwo 500 na kuhera customer gitana kweli tondu giathie na ringi rikiambatia flow no nginya kuwira tukinyagia gate-ini nona off road akarihio 500 na kuherwo gitanda kiu ni 500 ngwire mundu ucio muthenya umwe no inoke na tangiri 3 akiriguo ta mutarire mweri ndakirite mundu ikarite wabici kuua wow kire mundu wi wabici mundu rathiruka na gati ari 60,000 koguo wira uyu wakiria bandu wina indo thank you muno yaro terere ni Ben Mwangi what an inspiration ni watukenia muno rucini rwa muthi ni watumiriria ni twakeneta guthoma messages nyingi ni ngatho muno makiria ndona thuita wa ngweroga nataka kuwa kama wewe ucio ndagia keki kuria Naivasha asante sana mundu ngenda kwaraniria nawe ukimukanie namba mundu ngenda kwaraniria nani namba yakwa ni 07 24 160 126 0724 160 126 yes yo ndo namba yakwa yo ni direct na nina begi ndio kana ndo mahyo nayo no yakwa ni 0711 433 015 yes asante sana yes nitwakena nitwathoma ni watumiririe mundu hau ritwo ni ngoro no akithikiririe rugano rwaku wega umutare onake ndakira muno ndacokia ngatho asante andigukwirite wi smart thank you muno I appreciate thank you muno ndacokia ngatho you also very smart even upstairs mundu ina kioneki ithu tungikuhoera Ngai agutware kunene tondu kuria kurutite ri ni kunene no ruya rwi mbere ona nikuo kunene makiri exactly ni agutware kunene no twike kionereria kiega na uiga
Ngai nĩ ekaga ĩto nĩ ũkĩmwĩhokete mana nĩ mwana nĩwe tũtũragia tiga nĩ baba rĩ thank you mũno nĩ twakena mũno asante sana ũcio nĩ David Wambugu nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Turi Furnitures twacokia ngatho mũno na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrekereria agĩkorwo agĩgĩthiĩ na koguo twacokia ngatho mũno makĩria tabarĩra Igaguriro rĩu cihandĩte wega thaa 4 cia rũcinĩ nĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. God bless you reke tũcemanie rũciũ mũthenya wa Wednesday ũmũthĩ uma wa kerĩ na twacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu tindai thayo na mũrathimo. Bye bye, see you tomorrow. God bless you.